Omothe, last time we na magana mana, that is enasia na magana matano, they ni wake ajo polytechnic. Na ni thank you governor to ni atuheire equipments, modern equipments ya guthomithia ciana citu. Na makiria moguo ni ndiramenya that is kwena tender a procurement. Ya siringi milioni 40 ya kweruhia thukuru wa kiganjo. Turai governor rohi. Isi obesa sio the siroka they ni wake ganjo. Ti tondu governor doi ni kuri MCA ni tondu MCA ni amukoraga akamuhe mathina manyu. Niguo. Na tondu ni wira mwaheire, ni ndi ho ndi muturagira mathina na inyui. Na inyui. Miaka itano ya githira mwakindora na ritho riatha. Ye? Ni ndiracoka? Koguo ndirathi kundu. E gavana? Ona gavana aracoka? Oguo twetikaniria twita andu a kiganjo ati miaka na igana? Ndikwenda kwaria muno tondu twaima haha turathie kuria polytechnic kuu ni ngwaria makiria niguo. Ngai amurathime andu a kiganjo ni ndimwendete. Asanteni sana. Tuna asante tuna MCA alia mokete hamwe na ithwe alia ya mundu gwitoka hura wira na ni wega makuhiriria no wega na nyumu kihurirwo ruhi wetagwo professor Ngaruiya uyu no akule kundu wetagwo Gesha Tigoni ni muthuri mwega aya tuna ugiha ude kuhaisha iguru uyu etagwo mama yo haisha okay mwigiraga tagwo akinyage wega Mama yo, kanyanga yo kakiti. Kanyanga kiti, ya? Yeah? Okay. Kanyanga yo kiti, kwanza. Mshikilie, ye. Sipande juu kabisa kanyanga kiti tu. Haya, mshikilie. Haya, okay. Hii ni. Haya. Kimune. Uyo atakuwa mama yo. Ugai mama yo. Mama yo yo ole. Adhu uletuwa kodogu etakuwa kavete, eh. Wapi yo microphone kwa gaithi ya kiko kemwe Mure ya gareke atumia mwekuo idwe ni goto shiaraga kweli amwe iraga ndeke na negwa tori andu avata Na gotire gekedo kia mutumia kenge gasira hatare muthuri niguo ndo aito Ne amato ikagia Ne ndo to siaraga Your Excellency ne to akena ne kuona ndo akiganjo na ne to acokia ngatho ne tondu wa gutunyita ugeni wega atumia maina wega toigwa twi mucii Ne nyo muthuri na kahora Mwanake mwega uguo Mugecoka mukiuga gavana ni wa matangi. Tatigai njimwire andu aitu. Uyu niwe urathogothetwo agathogothwo agathogothwo hakuhe arutwo. Ithuĩ twĩ MCA a Kiambu tũtiga tũkiuga tũtigũkĩga rĩngĩ. Gũgĩũka kabogo agĩthukũkanio agĩthumbũkanio agĩthumbũkanio akĩrutwo gĩtĩ-inĩ. Ũkwaria macikweri. Gũgĩũka waititũ wa kahare. Gũgĩtuĩka nĩ arĩa mbeca mbeca nĩ arĩire ũcio nake akerwo uma nja kũroka baba mũirũ ũretagwo nyoro ũcio nake aroka arathimagwo na rimoti kuma state house kũroka wa matangi njamba cia Kiambu ithurĩtwo magĩthi gũikara thĩ handũ matherie gavana witũ Kimani wa matangi na ithuĩ tũkĩmera karotho wa nduri No tokoriwo tutire kou MCA Kiambu tukiuga tutigukiga ringi tukiuga gutire impeachment eyo ni namba imwe tukiuga turi mugitagira kuria guothe athie nikuo tugukorwo nigetha tuhote kurehe maendereo thiini wa Kiambu witu ni twikite wegeka tutiekete andu a Kiambu mwekuo ekeite mwere andu aitu Kiambu nokio Kiambu gitu nokio kiratuikite gitumiro kia mbara nokio kiratuikite gitumiro kia irumi na njino nokio kuratuikite itumiro cia kunyarara gavana witu Kimani wa matangi ithuĩ tũramera tũtigwĩtĩkĩra matongoretio nĩ MP wa kũrĩa Gĩkũyũ marendete gũtigĩrĩra mũthuri ũyũ nĩaima gĩtĩ-inĩ na ithuĩ tũramwĩra ahĩnjio nĩ make
ukweri ama kweri toraso katoraiga terere adoito ate maoto masio mage moothe mekwo no kere magetikae kohutio ogwe negwa mugete negwa mugete kere magetikae hutio wegore hagwona wega adoito nekio tuoke komurehera ito tondo ni mwatwekire wega nekio tuoke kureha kahora tondo ni mwomwekete wega nekio twarehe gavana tondo ni mwomwekete wega neigana maraigane kumi bila blacks wacha niuna na mkono akina mama mpo keganjo e keganjo e kiambu poa wa matangi poa Kiabu ito anego soka haria yari. Korea tumia na dhuri mega garaga. Kiabu ito anego soka mokaro. Neguwa kena tiguo. 2027 yoka. Mokare katue kirea tumia na dhuri. Area maki hota koroga mirea. Kiabu ito. Negeve soka mokaro. Moti kira adimo na mweko waga negai. Asante ni sana. Asante, asante, asante. Uyosi etoko mama yu. Mama yu githi dakiri mutumia mwega. Aya tuena mweshimi wange haha haisha haria nawe haria aya kaka ni gaguku aisho kahora kahora kanyitirire gatika gwe gaka ithu mutigo akamenya gaka kaka ni gaguku kiganjo kaire tukega no le uthiko ici ni gatumia ne kage ire ne kaje takira jahi no dia kihotire guka etago wanjiro akiguru na niwe mweshimi wale ya mudhuki ye guko kweko kameme mwenegere wapi hiyo microphone patie haya saa salimia watu hapa ando wa kika ajwa mrega kaine mwega haede siyothe kava natuko shokeri ya gado tadoni urete kerire kuruta ama mieto na fafaito kore ya make heane riowa na kuu erosi o otigarete ni jone uko mahigeria tado unasemanga na unatenda Mungu abariki asante tuna heshima wa gege toko kwetori tolea mudu makaruga mahu gateini ngeza tuthie na ihenya haya uyeta kuota vidha ni wakule itura na kundu gweta guo banana tuhamu ando itu hii ni kana karuli haya wapi mwingine aoja beno yeta ko kavadhayo KT amu na mudhuri ucio Eta kwa keitika vathayo, adhulituwa kule itura kodo wito kwa mogoga. Asanti. Aya, usio ni muhea ni uhoro kwa ni damule kereli ya gea muhea uhoro. Mudhi muenaguo. Aya, asanti. Na kwa usio eta kwa mweshimu wa jini, ni wakule kodo wito kwa Juja Township. Asanti. Na mwaki huli ya modutu karuhi. Ini, aya. Na yoja beno. Nimura atavi tu muno eta kwa jose adhulitua kukumweno yukatudu ya rugogo. Aya, na kiyo eta kwa teacher Alice nake ni wako ulea kabete mwana wa muguga ni MC wa gudukio. Uyo nake eta kwa wairimu hecha hau. Wairimu yu na uyo. Kwa gukukatudu, kahura daidai kwa kiugati, wano uyo. Uko na Maria wa Aruto, kana wabui wa Aruto. Nidhoanjitana. Eni, uyu nea muteithege uko maudu maige. Asanti, haya. Na kio etako wabui wa bagi. Wabui wa bagi ni wako ulea guitu kave kukulea mwena waki kuyu. Nekuo adhuketio. Haya, na waja beno, yugaka Mungu wa mkuu ni mkuu. Uyo etako mkuu, kana ireli. Nive mudhule kule kodugweto kwa bibirioni mwena wali muru. Karuhi. Aya, naliolele leta kwa ishebe lea kulema. Eta kwa ishebe. Muholele ikaruhi ni MCA wito. Adhu leto kule itura leta kwa karai. Na yoja beno murona ina hinya mwega wa mwiri. Ogiro hali odhaka neno noe kurude na kiaraki mwega woko. Eta kwa mose adhu leto kwa itura lea githofokoni. Asanti, gwesiria sionio meha hasio gini madhire kiharo. Tuena, namuona sana, ntamuita tu. Tuena waziri, vitu haha, waziri Kanyanga hapo. Uyu naka nwe waziri, wamwena wama udumegi idhoko. Na nwe urata idheni ya hamwena ajini na reage, negedha adhoko ito ya agire. Asanti, ae wapi chief officer, na kewe takuwa kiverege.
uyu kiberenge naye uyu niwe chief officer witu mwena wa maundu ma thoko na ni muthuri muriteithanagia nake mena mutumio cio to ari haha na jeni mumahonia maitho nigetha marekie wira uyu asanti sana ni utucoke njite kahura ne kunjite he kaundu ekuriganiirwo no nyambe njite municipal manager uyu nake etagwo Ruthu Ruthu nake ni wa guku gatundu hindi iria gavana Kimani wa Matangi araheirwo giti ni inyui ndirakora ati gatundu muri amwe aria matigirwo na thutha makiimwo kindu gitagwo municipality kana muthuvari na gikuyu uguo ni kuga ati miaka ikumi ya thirikari ici cia matura kana devolution gatundu ikiimwo mbeca milioni magana meri ma mirongo itano o mwaka miaka ikumi icio ni bilioni igiri na milioni magana matano citu irorire hindi ndira muraheire giti o uria ndamureheire one man one vote one shilling ndirathie kuria thirikari nene ndiramera undu umwe nie ndigitiini itagetikira ni kuhinyiriria andu aitu kumaima mbeca iria cituigie gikatiba ndiramwitiria mbeca cia gatundu ndiraiga gatundu ina matura makuigana na muingi wa kuigana kuheo ta andu aria angi bururi wa Kenya milioni magana meri ma 50 o mwaka ndiraheana municipality ya gatundu irahituka uniwe turaheire wira wa gutuika municipal manager wa gatundu riu nake ndiramwira wira wake guku acarie airitu aitu guku gatundu guku kiganjo anake atumia wabici ya municipality yandike andu a guku nigetha anake mone wira kana tiguo andu aitu ni riu guku kuma mwaka uyu twina mbeca njega kuma milioni magana meri ma mirongo itano cia gukuria matura riu kahure enda gwikira thitima akaiga ikira cia municipality haria enda gwikira kaburo haria arenda gwikira miberethi ya mai maundu ma muthemba ucio ni gutire na mathina mangi megukurwo mari guku tondu mbeca ciho Ruthu aya fanya kazi kwa ile njia inayofaa aya kahura nake aruga mwerega tehe kaundu ekuriganiirwo kweta kaundu ga bata muno ni tondu thaiga mwena uyu ni gwikirwo kaburo na itiguo no thaici ri kungiura andu ana itikurirwo makurirwo na ni thimerie rucini marute maratathi ngacokeria gavana itu ngatho ni tondu andu acio othe me mwena uyu na haria mwena uria wa kienda ndirahoire gavana maburi ma kuhumbira indo ciao na maburi ni mokire tu muhurire iruhi hau naiti hega na oho ni nguriganiirwo kunyingi kuguo undu ungi tugithondeka maundu macio ndamera turathondeka andu aya me thoko ino ni marecokagia tondu furo yao wa ndungithambia na itiguo tugithondeka ona furo ino ni turathondeka ya thoko ino nguru hau naiti hega noguo ngwendaga kuga ngai amurathime na mwikega senteni sana.